Nĩndakũgeithia wĩ mwega. Wĩ mwega harĩa hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi, hamarĩtwa njĩtagwo Maggie na ndĩ mũkenu mũno makĩria. Ngoro-inĩ yakwa ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe. No, ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atuĩkĩte wa gũtũrathima naguo, na no tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na kũmenya Ngai. No nyende gũteithia mũndũ wĩ haha ũngĩkorwo akĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩkĩĩ gĩtũmi ĩtaĩraga andũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno? Ĩno nĩ YouTube. Na andũ mokĩte na njĩra ngũrani mũno makĩria. No niĩ he ũndũ ũmwe njũĩ, na he ũndũ ũmwe njĩraga Ngai, ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai, niĩ ti kuga atĩ nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ gĩaku mũno, na ti kuga atĩ niĩ ndĩkĩũĩ makĩria ma andũ arĩa angĩ, aca, but kaũndũ karĩa kanini Ngai njũĩ-rĩ, reke nicihe na mũndũ ũngĩ. So video ciakwa rĩ, niĩ ndiĩraga andũ subscribe, no nĩ ngoraga andũ subscribe na ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũrenda gũkoragwo wĩ notified rĩrĩa ndekĩra video na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria mũno, tondũ weka ũndũ ũcio kuma ngoro-inĩ yaku. Gĩtũmi itabuataga mũno subscribers rĩ, nĩ gũkorwo niĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ, ndĩrenda gũteithia mũndũ, tondũ harĩa tũkinyĩte thĩ rĩ, andũ monaga ũteithio mũnene tarĩ wa mbeca, na ndirarega ũteithio ũcio nĩ mũnene, no ũteithie muoyo wa mũndũ ndũkanore. Video ciakwa ona ingĩkora yonetwo nĩ mũndũ ũmwe tu, just one person, na mũndũ ũcio ũmwe kiugo kĩu nĩ akĩigua, na mũndũ ũcio nĩ amenya atĩ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra mahinya mangĩ na mageka maũndũ ta ma Ngai. Yani kwĩ mahinya mahũthĩkaga mageka maũndũ mangĩkũrigithia kana nĩ Ngai kana ti Ngai. No nĩ wathoma kiugo gĩake wamenya nĩma kwĩ aragũri na mekaga maũndũ similar, no ngũrani nĩ atĩ maũndũ ma Ngai nĩ mengũrani mũno. Okay, ta rĩu nyoka ũguo Firaũni na Musa aikia mũtĩ thĩ ĩkiuma nyoka rĩ, na aragũri magĩikia mũtĩ thĩ ĩkiuma nyoka rĩ, nĩwona nyoka ya Ngai nĩ yamerire ici ingĩ. Koguo kuonania hinya wa Ngai, na nĩgetha ũmenye andũ a matharara, kwa Ngai gũtirĩ kwĩhĩngĩca, na kwa Ngai gũtirĩ propaganda, na gũtirĩ kũrĩhio, like maũndũ ma Ngai nĩ very clear mũno makĩria. Gũtirĩ kũhĩngĩcwo, gũtirĩ gũbocwo, gũtirĩ drama. Koguo niĩ mũndũ akĩndora ũguo akeyũria atĩrĩ, na mbona huyu nderaga andũ subscribe? No, ndĩ haha ngũteithie, ndĩ haha tũteithanie, ndĩ haha tũthome kiugo kĩa Ngai. Maũndũ marĩa niĩ ndĩreka rĩ, biacara ciakwa rĩ, kũu nĩkuo hoyaga Ngai, ngamwĩra Ngai, ndirikanĩra wĩra fulani, ona ti wĩra fulani, ndirikanĩra wĩra wa moko makwa ũrathime. Reke nanie ihinda rĩakwa o mũthenya, na nĩkĩo hoyaga Ngai ahe kanya o mũthenya, ngona time ya gũthoma kiugo kĩa Ngai, ngona time ya kwaria nawe, na ngona time ya gũkũmĩrĩria, tondũ tũragerera ihinda iritũ mũno makĩria, rĩrĩa andũ mareyũraga nĩ gũkorwo mũtũrĩre nĩ ũritũhire, rĩrĩa maũndũ mathũkĩte mũno makĩria, rĩrĩa ciana cicenjetie biũ, yani family igacenjia, yani ũkamenwo nĩ andũ anyu, yani kĩhiko gĩaku gĩgathira, yani ciana ciaku igakua, kana ciana ciaku igakweherera, kana ciana ciaku igakũnyarara, yani twĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre mũritũ mũno makĩria. Na thaa ici andũ nĩ marabatara handũ mũndũ ekũigua hena mũndũ yani kuna mtu anakuelewa ũndũ ũrĩa ũragerera. Na niĩ nĩkĩo ndĩ haha, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, tũkarĩrĩra Ngai, tũkahoya Ngai, tũkamwĩra maũndũ marĩa mothe tũragerera, tondũ we nowe tu ũngĩũka gũtũteithia, yeye tu peke yake, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka gũtũteithia. So nĩkĩo njoyaga ihinda rĩakwa, ngoya mweke wakwa, na ngagũcokeria ngatho mũno makĩria. Aki Mungu akubariki gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ, gũthikĩrĩria video ĩno. Ngai atuĩke wa gũkũrathima. Ndiũkĩte haha gwetha subscribers, ndiũkĩte haha gwetha fame, ndiũkĩte haha gwetha anything. Ndĩ haha tu gũteithia muoyo ũmwe tu ũkona Ngai, gũteithia muoyo ũtigane na maũndũ ma thĩ, ũgarũrũke tu, like wikarage mũtũrĩre wa gũkenia Ngai, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũgũtongoria he maũndũ marĩa mothe ũragerera. Yani ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo tu ngoro-inĩ yakwa. No njokagĩria andũ arĩa mathikagĩrĩria ngatho, arĩa subscribe-aga ngatho, na arĩa othe maciaga, Ngai akũrathime mũno makĩria, tondũ ndũrenda tu kiugo gĩkĩ gĩgũteithie, nĩ ũrenda kwĩra mũndũ ũngĩ wĩ hau ũngĩkorwo agĩgĩbatara. Ngai akũrathime mũno makĩria. Na reke tũhoe nĩgetha Ngai tu akorwo hamwe na ithuĩ. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, owe wambĩrĩirie iria ciothe tuonaga na maitho, Baba nĩ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩyũĩ. Baba ithuĩ tũrĩ andũ ehia, niĩ ndĩ Magdalene Ngai,
ona ndibatiĩ gwĩtwo mwana waku, no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, na nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo agĩkua nĩ ũndũ wa mehia makwa Ngai, nĩgetha ngatuĩka wa kũgayo thamaki wa tene na tene. Baba, niĩ hena mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ ndĩmoĩ Ngai, no we nĩ ũmũĩ Baba, nĩ ũĩ maũndũ marĩa aragerera, nĩ ũĩ ũndũ ũrĩa arakũhoya Baba. Rĩngĩ ngoro yake nĩ nditũ, rĩngĩ Mwathani nĩ arona atiganĩirio nĩ andũ othe, rĩngĩ ndarĩ na kũndũ angĩthiĩ, rĩngĩ mũtũrĩre wake nĩ ũcenjetie mũno makĩria. Baba, nĩ ũceragĩra andũ, nĩ wacereire andũ aingĩ mũno mũno thĩinĩ wa kiugo gĩaku, ũgĩcerera Abraham, ũgĩcerera Joseph, ũgĩcerera Isaac, ũgĩcerera Hannah, ũgĩcerera David. Ngai ndwamatiganĩirie. Ona niĩ ndĩna mwĩhoko atĩ Ngai, he mũndũ ũyũ ngoro yake ararĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa aragerera, agatiganĩrio nĩ andũ ao, agekora iki Ngai. Baba, tuĩka wa gũcemania nake, tuĩka tu wa kũmũteithia Baba, tuĩka tu wa kũmũhatũra ihatũra rĩu tu Baba. Ndathoma kiugo gĩaku Mwathani kĩanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ Baba watua kũhũndũra ngigĩ ciume thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Misiri Ngai, wacihũndũraga na ihũndũra rĩmwe tu na igathiĩ Ngai, na citionekaga ona kanyamũ ona kamwe gatigarĩte bũrũri-inĩ ũcio Baba. Niĩ ndĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ Ngai, ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ aragerera mũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, Baba tu ũrabatarĩkana tu ũndũ ũmwe tu wa kũmũgarũrĩra mũtũrĩre, ũndũ ũmwe tu Ngai wa gũtũma mũtũrĩre wake ũcenjie, na nĩguo tu ndĩrakũhoya ngwĩnyihĩrie mũno makĩria Ngai. Baba, ũndũ ũcio ũmwe tu arakũhoya, ũndũ ũcio ũmwe tu arakũrĩrĩra, ũndũ ũcio ũmwe tu Ngai arenda Baba, ũrotuĩka wa kũmũhingĩria tondũ wĩ mwĩhokeku, na tondũ ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũndũ ũcio Ngai nĩ wa gũkũgocithia, na ũndũ ũcio nĩ ũgatũma one muoyo wa tene na tene Baba, reke tu ũmũhingĩrie tondũ wĩ Ngai ũhingagia kĩrĩkanĩro Ngai. Ũtwĩraga Baba thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari atĩ we ndũrĩ mũndũ wa thĩ nĩgwetha ũhenanie Ngai, na ũtwĩraga atĩ tũrehe mabataro maitũ mothe kũrĩ we, na tũringaringe mĩrango Baba nĩ ũkũhingũra Ngai. Cemania na mabataro maitũ Ngai, twĩkĩre kũringana na wendi waku Baba, tũtongorie tondũ twĩ ciana ciaku, na watũririkana ngumo nogo cigũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Reke tũthome reke tũthome Thama 11. Reke tũthome Thama 11 tũigue ũrĩa arauga. Na rĩrĩ, Jehova nĩ erĩte Musa atĩrĩrĩ, nĩngũrehere Firaũni na bũrũri wa Misiri mũthiro ũngĩ ũmwe. Mĩthiro rĩu nĩ yathira, mũthiro ũmwe tu, na mũthiro ũmwe nĩ wa marigithathi. Thutha ũcio nĩ akamũrekereria mũthiĩ mume gũkũ, na rĩrĩa ageka ũguo nĩ kũmũingata akamũingata biũ. Ĩra arũme othe o hamwe na andũ anja mahoe andũ a matũra mao indo cia fedha na cia thahabu. Jehova agĩtũma andũ acio metĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri, na Musa we mwene arĩ mũtĩĩku mũno bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri nĩ anene a Firaũni ona andũ arĩa angĩ. Jehova arotũma ũtĩĩke. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ harĩa hothe ũrĩ, ndakũhoera nĩoya rĩrĩ atĩ Ngai arokũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka, favor ya gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, favor ya gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ maku, na favor ya gwĩtĩkĩrĩka harĩa hothe ũrĩ. Tondũ Ngai aheire ciana cia Israeli favor ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, kũrĩ andũ arĩa matũraga kuo. Ngai akĩmera thiĩ mũhoe indo, thiĩ mũmahoe nguo, thiĩ mũmahoe iratũ, indo iria mũrĩhũthĩraga. Nĩwona? Na Musa Ngai akĩmũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ anene. Onawe Ngai arokũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa othe ũcemanagia nao, yani kũrĩ andũ arĩa othe wĩingĩranaga nao. Nĩ njũĩ mũndũ ũrathikĩrĩria aingĩranaga na andũ anene. Ngai arokũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka wĩ gatagatĩ-inĩ kao. Ndũkeyone, ndũkambie kwĩiguĩra tha, ndũkambie kwĩnyarara ugage atĩ niĩ ndirĩ wa kĩrathi kĩao. Aca, nĩ favor ya Ngai ĩgũkinyĩtie hau. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Jehova, ũgatuĩka ũgũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ anene, like ũkũrĩanĩra metha na anene. Nĩ gwĩtĩkĩrĩka, nĩ favor Ngai akũhete. Nĩ ũndũ ũcio Musa akiuga atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, kũrĩ ta ũtukũ gatagatĩ nĩ ngatuĩkania bũrũri wa Misiri wothe, mwana wothe wa kahĩĩ wa irigithathi gũkũ bũrũri wa Misiri nĩ agakua, kwambĩrĩria irigithathi rĩa Firaũni rĩrĩa rĩikaraga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nginya irigithathi rĩa ngombo ya mũirĩtu ũrĩa ũrutaga wĩra gĩthĩ-inĩ, na marigithathi mothe ma ng'ombe onamo nĩ gũkagĩa kĩrĩro kĩnene bũrũri wa Misiri wothe. Kĩrĩro kĩũru
gĩtarĩ gĩakorwo kuo no gĩtikagĩa kuo rĩngĩ onarĩ. No gatagatĩ-inĩ ka andũ a Isiraeli gũtirĩ ngũĩ ĩgakũgĩra, gũtirĩ ngui ĩgakũgĩra mũndũ kana ĩkũgĩre nyamũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkamenya atĩ Jehova nĩekĩte ngũrani harĩ andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Anene aya aku othe magoka kũrĩ niĩ. Amen. Atĩ Ngai nĩagekĩra ngũrani harĩ bũrũri wa Misiri na andũ a Isiraeli. Ngai nĩekĩrĩte ngũrani katikati yako, yani watu wa dunia na katikati yako. Usikue wewe Mungu alikuinua, yani Ngai akurutire thĩinĩ wa thĩ na no ũrastruggle gũcoka thĩinĩ wa, yani kũrĩa Ngai akurutire. Reke tuikare according to mibango ya Ngai. Yes. Tuikare tu kũringana na wendi wa Ngai. Ngai nĩekĩrĩte ngũrani nene mũno. Nĩndĩracokera kiugo gĩkĩ mũno na nĩndĩrenda tu ũkĩone. Ani Ngai nĩekĩrĩte ngũrani nene mũno ya ithuĩ. Sisi si kusema sisi ni tofauti. Aki unielewe, ndirauga atĩ ithuĩ tũrĩ a mwanya. Sisemi sisi ni wa maana like we are too special gũkĩra ithuĩ. Asa. No hena ũtheri Ngai atũmĩte tũmũmenye naguo. Yani hena ũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na hena ũndũ Ngai atũteithĩtie tũkamũmenya. Yani tũkambi gũkũrana maũndũ, ũkambi gũkũrana maũndũ. Koguo ndekaga ti wega, koguo gwĩka nĩ ũru, koguo gwĩka nĩ ũru. Tũtirauga tũrĩ a bata, tũtirauga tũrĩ ega, tũtirauga tũrĩ athingu, tũtirauga tũtiĩhagia. No, nĩ twĩhagia. No na tukĩhagia rĩ, thĩinĩ wa hakiri-inĩ ciaku rĩ, you know very well ũndũ ũcio ũreka ti ndũbatiĩ, like unajua vizuri sana ni kũhĩtia ũrahĩtia. No kwĩ mũndũ wĩkaga ũndũ na ndoĩkaga ni kũhĩtia ũrahĩtia, na nĩ wĩiguaga gũkanjanjwo, tutakuwa judged according to vile wewe unajua. Koguo we umenyete ũtheri, we umenyete kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũteithia mũndũ ũngĩ. Aki ni vizuri. Whether itampendeza, but mwĩre mere aihu. Nĩmanyinamĩrĩire makiugaga atĩrĩ, thiĩ we mwene ona andũ arĩa makũrũmĩrĩire. Thutha ũcio nĩngathiĩ. Hĩndĩ ĩyo Musa acinĩtwo nĩ marakara akĩeherera Firaũni. Jehova nĩerĩte Musa atĩrĩ, Firaũni nĩakarega gũkũigua nĩgetha morirũ makwa gũkũ bũrũri wa Misiri mongerereke. Musa na Harũni nĩmaringire morirũ maya mothe mbere ya Firaũni, no Jehova akiumia ngoro ya Firaũni na ndaigana kũrekereria andũ a Isiraeli moime bũrũri-inĩ wake. Ndaigana kũrekereria andũ acio moime thĩinĩ wa bũrũri ũcio. No nĩ Ngai womagia ngoro ya Firaũni. Ngai nĩendaga gũbundithia andũ acio Israeli, andũ acio Misri. Yeye ni Mungu na hakuna mwingine kama yeye. Yes. Hau niho ngũkinyia video yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũkenu mũno makĩria. Aki am so happy mũno. Manĩngenaga nĩ gũkorwo atĩ ndiĩyaragĩria, nĩ gũkorwo kiugo gĩkĩ nĩgĩkinyagĩra mũndũ ũmwe na gĩkamũteithia. Like kiugo gĩkĩ Ngai arohũthĩra kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai angĩenda matuĩke a kũmũmenya. Na Ngai aroteithia ngoro ĩyo inamĩte. Ũmenye atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ na nĩakuoĩ na marĩtwa maku mothe, na wokire thĩ ĩno na gĩtũmi, na ndũgetĩkĩre mathĩna makũhote. Ona ũngĩmenwo nĩ andũ arĩa makũrigicĩirie, ona ũmenwo nĩ andũ anyu, ona wage wĩra, menyaga wĩ mwana wa Ngai, menyaga wĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Nĩkĩo ũkĩrire. Ndiũ no kwĩna andũ makomire tawe na matinokĩra, na we nĩ ũkĩrire wĩ muoyo. Ona okorwo ũkuona video na wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, menya atĩ kwĩna andũ mararwarire ũguo ũrwarĩte no matirĩ ho, no we wĩ muoyo. Koguo gĩa na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Koguo ndũkenyarare, ndũkemene, ndũkehũthie. Menya wĩ mwana wa Ngai na wĩ mũbango-inĩ wa Ngai na mũthenya waku nĩ ũrakĩa.
na irathimo ciaku cia njĩra ciũkĩte na gũtirĩ mũndũ ũgacigirĩrĩria. Mũthenya waku wakinya wa kũrathimwo nĩ ta ũrĩa mũthenya wa David. David mũthenya ũmwe nĩ wakinyire wa kũririkana friend yake. David gaka nĩ karũgano gakoragwo Bibilia-inĩ, na karũgano gakoragwo gega Saul. Na nĩ rũgano rũkoragwo ibuku rĩa Samuel, 2 Samuel. Na rũgano rũrũ rũkoragwo rwĩ rwa David, Saul na Jonathan. Na nĩ mũĩ David arĩ mũrata wa gĩtĩkĩ. Yani David and Jonathan marĩ arata piu. No David nĩ arĩire mũhĩtwa akĩra Jonathan atĩrĩrĩ, nĩgetha David ethe mwana wa Jonathan rĩ, nĩ gũkorwo oririe atĩrĩ no ũtigarĩte, no ũtigarĩte thĩinĩ wa family, thĩinĩ wa nyũmba ya Jonathan ikĩmũrathima, na nĩ kuonekire. Koguo rĩ, reke twĩrute gwĩkaga wega. Ti hingo ciothe gwĩkaga maũndũ ma kũrĩhwo, hapana. Ti hingo ciothe atĩ video ta ici ũrekĩra haha nĩgetha ũrĩhwo, hapana. Wĩrutage gwĩkaga maũndũ mega na Ngai nĩ arĩtũma ũririkanwo. Mungu atakukumbuka tu, Ngai nĩ agũtũma, yani Ngai nĩ agũkũririkana we mwene, tondũ anaona vile unataka. Koguo Ngai nĩ atũĩ mũno makĩria na ũrĩa tũteyũĩ. Koguo nĩ arĩkũhingagĩria merirĩria ma ngoro yaku, na hau nĩho ngũmũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.